Thank you mwereri wakwa wa Njara TV utheri wa ruriri ni muthenya ungi mwega wa Wednesday na riu ni njui ni watindio wega ni mwathani akumenyereire na kugitiire ni watinda wega uthiri-ini wake mwathani arogocwo niĩ njĩtagwo Zakare wa Ndaro ndĩmonokunyetha Jesu niĩ na Jesu twĩ ndũgũ mũno tondũ ũrĩa honoketio na Ngai ũyũ na roho mũtheru wa Ngai niĩ ndĩ wa muoyo-inĩ mwathani arogocwo rĩu tabarĩra ĩno ĩtagwo kumĩria mbere ũmĩonagwo gũkũ kwa Njata TV mathaa na mũthenya ta ũmũthĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuokorwo nĩgetha tumĩrie mbere na ndikĩrĩ nyiki tondũ nĩ njũkĩte haha na twĩna ndungata cia Ngai twĩna Reverend Monica Mũnga o ta mũtugo na rĩu ningĩ ũmũthĩ nĩ tũkũreheire mũgeni ũngĩ ũrĩa onake wendete family with passion njiguaga kĩhunjio gĩake gĩothe no nginya agwete family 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 rĩu ũmũthĩ ndakĩmwĩra ũka nĩgetha nginya mwĩroreri wa Njata TV onake eiguĩre ũkĩaria ndeto njega cia family mwathani arogocwo mũtungatĩri bwana asifiwe bwana asifiwe sana we nĩũgeithanagia na moko mategeithanagia na moko muga waiganĩra niĩ ndĩrĩ na mũhingo we ndũrĩ thĩna ũcio geithia mwĩroreri na ũcoke ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo kũrĩa ũtungataga nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩndakũgeithia na ngeithi cia andũ a mwathani witũ Jesu Kristo nyĩtagwo John Calvin Kamau mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ wa kanitha wa PCA Kikuyu Township Parish kũrĩa Gĩkũyũ taũni mwathani arogocwo mwana wa ithe ena thayũ ena thayũ na nĩ andũ manangeithi oiga ndehe ũhoro mwega gũkũ kwa Njata nĩtũhoe na ciugo nguhĩ twambĩrĩrie rekei tũhoe tũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ tũhete wa gũka nĩgetha tumĩrie mbere tũkwenda gũkũhoya mwathani ũtware na ithuĩ-inĩ wa rũgendo rũrũ tũkeheria families nĩgetha mĩciĩ itũ ĩgĩe na hinya na thayũ na kĩrĩgĩrĩro twa na ithuĩ rũgendo rũrũ mwathani twakwĩhoka na twakwĩrĩgĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo mwathani witũ amen amen thank you rĩu mũtungatĩri tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa andũ kũmenyanĩrĩra ũhoro wa taking care of each other na rĩrĩa twandaga ũhoro ũcio tũkoretwo tũkĩona atĩ ũhoro wa andũ kũmenyanĩrĩra kĩu nĩ ta kĩo kĩtũngiuga ta climax ya ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia tondũ kwĩmenyanĩrĩra kwĩna maũndũ maingĩ ndũngĩnjĩra nĩ ũnyendete akorwo ndũramenyerera ndũngĩnjĩra nĩ ũnyendete akorwo ndũramenyerera ciana ciakwa ndũngĩnjĩra nĩ ũnyendete akorwo ndũramenyerera andũ aitũ ndũngĩnjĩra nĩ ũnyendete akorwo ndũramenyerera wĩra wakwa ũguo tũkĩona kũmenyanĩrĩra nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia na tondũ ndwarĩ ho hĩndĩ ĩyo ngĩtwaragia rĩ ũngĩra mwĩroreri atĩa ũhoro wa mũthuri kũmenyerera mũtumia wake wa mbere nĩ kuga mwĩroreri atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ mũthuri wa mũndũ nowe tu akoragwo wake wika tondũ andũ magĩa ciana moigaga ciana citũ aciari aitũ no waiga mũtumia nĩ mũtumia wakwa waiga mũthuri nĩ mũthuri wakwa ũguo nĩ kuga ũcio nĩwe kĩndũ kĩa mbere kaa mũndũ wa mbere ũbatiĩ kũmenyerera yona arĩa makoragwo marĩ atumia erĩ kana atatũ akĩarĩria ũrĩa ũngĩ no oiga mũthuri ũyũ witũ oigaga wakwa tondũ gũtirĩ mũtumia ugaga nĩ witũ onakorwo nĩ aingĩ onake ugaga no wakwa no wakwa ũguo indo iria ingĩ ciothe mũkũgĩa nĩ citũ ona ngari mũtumia nĩ wakwa nĩ wakwa nĩega mũno rĩu kũrĩ andũ makĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũtũraga na atumia aingĩ mũno makoragwo makiuga athuri matimamenyagĩrĩra hihi thĩna ũngĩkorwo arĩ kĩ nĩkĩĩ gĩkĩ athuri mekaga atumia monaga kĩhana kwaga kũmamenyerera gwĩciria kĩndũ kĩrĩa athuri mekaga nĩ atĩ rĩmwe magaga gwĩciria nĩ atĩa mareka mũndũ akaga gũkorwo ũhoro ũcio thĩinĩ wa ngoro yake onakorwo nĩ aragĩa na ngoro yake yothe ũgakorwo ũhoro ũcio ndũratherũka kuma na thĩinĩ ũngĩtherũka kuma na thĩinĩ okorwo nĩ ũndũ mũnini mũndũ nĩ akũigua atĩ ũhoro ũcio nĩ wamũkinyĩra kĩgerio kiugaga atĩ ũndũ ũrĩa wĩ ngoro thĩinĩ waragĩria ũrĩa wĩ ngoro thĩinĩ ona mũndũ ũtarĩkia rũka kĩndũ atanyuĩte noguo no mũhaka ũhoro ũtherũke mũno atumia monaga ta matamenyagĩrĩrwo tondũ rĩngĩ mũthuri nĩ ekũinũka ũtukũ ndekwĩrĩte mũtumia nĩ egũtukĩrĩrwo mũthuri nĩ ekwĩrĩtwo na gũkena mbia cia njuĩrĩ ĩno ĩna ngurũthi mũno njuĩrĩ ĩno ĩna mwĩthũa mũno ona ndirahota gũthiĩ mbere ya andũ mũthuri agacoka agoka eriganĩirie agoka ũguo tuĩ ona ndarĩ na cuguri mũtumia akĩrakara akaigua mũndũ wakwa ona ndaramenyagĩrĩra ũngĩra athuri aya atĩa kĩndũ kĩa mbere akorwo ndũgũka na kĩndũ kaba kwaria ma uge ndiĩhota nĩgetha gũtigakorwo na itanya tondũ kĩrĩa kiugaga ũndũ mũtanya ũtarĩ mwĩke nĩ ũroragia ngoro koguo nĩ wega mũndũ kuga waremwo ndaremwo ũkĩra kũhana ta waremwo na ndũroiga ũgoka wĩkirithĩtie kũremwo kũhana tarĩ rũngathio ũcio ndũkĩ ũremi ũngĩkĩremera mũtumia rĩ ũgũthiĩ kũ
kumanyanira mwiroreri wakwa ni gwicirania na gwika undu ori ungituma mundu uri ungiigue ni akenetio niwe wa keri gwiciria mundu undu uroneka uguo ni kuga atiriri riria wamenyera mundu uri ungikuga atiriri ngoro yake ndungienda iture mutiri wake ndungienda uture kiria giothe wikaga gigatuma mundu ucio aigue ni aririria gukuhiriria uguo niguo kumenyanirira uhoro wa gwiciragia mundu uri ungi na tokumwiciria gwika ciiko iratuma mundu ucio ungi one ucio uhikitie kana uhikiire onage atĩ we nĩ ũmwendete na nĩ ũmwĩciragia. Very good. Bas, onaĩno yaiguĩre mwĩroreri tondũ no ũkorwo ndũrarĩ ho tũkĩanjia tabarĩra ĩno kiugo nĩ kũmenyanĩrĩra na kũmenyanĩrĩra toguo waigue nĩ gwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩmwĩka ũru nĩ ũrenda kũmũmenyerera nĩgetha ndagathũke ngoro na gũcio na kũmenyerera mũndũ tondũ heagwo hĩndĩ ũngĩenda kũmenyerera mũndũ nginya arware mũrimũ nĩ ũndũ wa kũmenyererwo kwaga kũmũmenyerera gũtũme arware ĩ tondũ rĩrĩ tũiguaga andũ angĩ marwaraga depression tondu wa stress iria muthuri amuhete stress I mean cenjagia na stress stress igakura igaciara matunda metagwo depression depression yahota guthiĩ kũigua nĩ yagũtha mũndũ stroke na rĩu stroke ĩyo waigua kĩboko kĩu gĩtikoragwo gĩ kĩega nĩ ũndũ ũcio andũ nĩ wega mamenyanĩrĩre na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega ndũgĩkirie mũno andũ makĩhota gwĩciria ũrĩa ũkũrĩa gwĩtagwo gĩtengera mwathani ahonjwo mwathani akumio mũno ndikirĩte na ũru ndĩrathimanio ũguo ũkĩrore ũrĩa maũndũ megũgĩikara no nyindirĩ na ũru ngĩndĩona jesu na mũnga wakwa nĩ mwega na ũtungata nĩ mwega niĩ ndoka ũtumĩrie mbere na nĩ njũĩ ngai nĩ egũkũrathima na nĩ wega mũno nĩ tondũ woguo ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ ũthomete maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa kũmenyanĩrĩra na no tũragĩthiĩ na mbere tũgĩtirihaga na nĩ njũĩ ndwagĩte kanyamũ gũkua thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ũguo ngai akũrathime mũno tũgĩthiĩ na mbere wĩharĩrie no tiga manegene maingĩ tiga manegene maingĩ okorwo ndũramenyagĩrĩrwo tiga gũtinda ũkuga rĩu noigue na ndũrakwĩraga ndũmenyagĩrĩra tigana nake reki iguĩre na matũ make ũrĩa atakũmenyagĩrĩra na nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke mwega ndagĩka rĩ mbora arakoretagwo mũthuri ngatha nĩ kĩhingo kĩa gwĩkora ciugaga mũthuri ngatha nĩ amenyagĩrĩra mũka wake kamũhumba wega gathaka akagema kamũhũnia wega gatunguha aganora na ndangĩmũtigania gacari ũngĩ kaimũtungatĩri ũrũĩ rĩmũnaragia ũhoro wa kũmenyanĩrĩra mũthuri amenyerere mũtumia wake mũtumia amenyerere mũthuri wake andũ acio erĩ mamenyanĩrĩra o mũndũ aigue nĩ aramenyerera ũrĩa ũngĩ ũhoro ũcio ũgoka wega rĩu rĩ nĩ tũkĩarĩtie maũndũ maingĩ mũtungatĩri na ũmũthĩ tũragwĩtire tondũ nĩ tũrenda gũcamarize ũhoro ũcio wa kũmenyanĩrĩra na tũrenda kũmenyanĩrĩra tũrenda kwaria ũhoro wa kũmenyanĩrĩra tũkĩaria ũhoro wa mũndũ kwĩmenyerera we mwene ĩ ta njĩra ya gũtũma ũcio ũngĩ aigue nĩ mũmenyerere kwa mũhano rĩrĩa ndemenyerera niĩ mwene maũndũ-inĩ maingĩ marĩa mangĩngeririria ngero maũndũ marĩa mangĩthũkia ngoragwo ngĩmenyerera mwendwa wakwa onake gwĩ tũndũ mũndũ ekaga ũkahana nginya kaũndũ kau weka-rĩ tarĩ mwendwa waku gegũturagia kwa mũhano tuge nginya na mwĩhumbĩre hendĩ mwĩhumbĩre mũtumia angiumagara andũ mamuona makoria ngai wa muoyo nĩ ũrĩa wa mũnga kaagũrũkire rĩu hĩndĩ ĩyo wĩhumbĩte ũguo ũkamenya atĩrĩrĩ mũka harĩa arĩ ti mũmenyerere we no ũkorwo wĩ very comfortable tondũ rĩngĩ wĩhumbĩte gakuo gakũnyitĩte gũkĩra ngothi ya mwĩrĩ na rĩu no gĩgĩthiĩ na koguo na njĩra andũ makwĩrorera maigua nĩ mũtumia wa mũndũ makoria tondũ nĩkĩaretia
Ihana ta ikuretwo ngo ni
mone asi tunye kirite ona mutu kuhana tata ile bau itau ira wake me farafara wira wake me farafara kuri aturemo kwina thirikari nene darorete kanu kujijo murango ora ta mudu mwe wa beti bonu mutu yake kemani drare ona mutu mun na mada inro aliku aserete Mutumia lady, Maduria, the dear come my boy. I really have to move to the panel. Maduria is all the mother in law, even mother in law. Mutumia, nothing. Here no more, I am where I was here. I get what the Gaduka. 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 Then you walk and you are like, now, to go, M to me, I'm watching a little.
muthuri wake ni arega guthambia magego na ndawa akoiga we marutirwo guthambia magego na miti ĩmĩkinyĩre tũtanukaga kamũtĩ ĩmĩbaa ũguo kĩ rĩu rĩ ngakĩmũria atĩrĩrĩ ndakĩthambie nayo akoiga atĩ njui cingĩ ciothe ciareheirwo nĩ athũngũ mbura ciciwonaga ciciareheirwo nĩ athũngũ koguo ndegũthambia magego make na mbura ciciareheirwo nĩ athũngũ wakĩrigwo atĩrĩrĩ we iria ciakwao itareheirwo nĩ athũngũ ndakĩhũthĩre rĩu akorerera atĩrĩrĩ ona rĩngĩ na rĩngĩ ona kwaga kwĩmenyerera nĩ kũrehage nginya mũrimũ kwaga kũmenyerera ũtheru nginya wa kanua gaku nĩ kũrehage mũrimũ ũgakorwo na mũndũ magego matiroimaga no nĩ ũndũ wa gũtinde gĩko kĩa mwaka mũgima mĩaka ĩrĩ ta wĩ ũrite rĩrĩa we wĩrĩgĩte gwĩthamba magego ona agakorwo nowe magego mau ũngĩkatia tiga kuuma kana makĩambĩrĩriaaikaakhotakũgucagucianguo nĩ wega gũthambia nginya magego maku tondũ ũcio nĩ ũgima ũmwe wa mwĩrĩ waku magego maku matigagũtura ikanĩũrĩ waigua ona mũndũ athiĩte kwĩ ndagĩtarĩ agĩturwo nĩ magego akerwo thiĩ wĩkĩre ndawa ũthambie na ndawa magego mau nĩ mekwagĩra ũguo nĩ wega gũthambia ona kũmenyere nĩ tondũ angĩrũ ti kũrega marega kũrwo kisawadaro ona tiragia mwana wa athuri atheri ona atumia tondũ no ũkore mũthuri nĩ amenyereire nĩ athondekaga magego make no mũtumia wake oigaga we ndarĩ na nga nĩ gũthiĩ ngũthiĩ especially arĩa kwĩna gũkũ marigũ na gũtumaga gũgĩtũmakĩ-inĩ ũkarigwo mũndũ aroiga nĩ gũthiĩ ngũthiĩ mahutie kare nĩ mĩkinyĩ guoya rĩu mũthuri agĩthiĩ kũnyita ũguo mũndũ akũhũre mũtungatĩri ta gweta kaũndũ onawe ũhoro-inĩ ũcio na to magego ona mwĩrĩ tondũ kũrĩ andũ mathithinaga gũkĩra arĩa angĩ nĩ ũbatiĩ wĩmenye nĩ getha ũgaikaraga ta rĩu ũkiuma nyũmba ũkoya ndimũ ndimũ ũngĩhaka na gũkũ gũthithinaga mũno akorwo nĩ gũkũ njegeke rĩ nĩ ĩtũmaga ũigue wĩ fresh akorwo ndũkĩhakaga nyamũ ici ĩhakagwo nĩ andũ nĩ getha ũikara wĩ mũtheru nĩ getha ona ũkĩhĩmbĩria mũndũ to rĩmwe wahota kuga mwathani arogocwo mũndũ ũkaigua mũndũ ũtegũthioma nĩ roho waharũrũka no nĩ mũnungo ũrĩa wĩ mũndũ emenye nĩ getha mũndũ agatigaga gũkũraihĩrĩria akauga araiganĩra no ndarĩ na ũũru nĩ gĩko na to kũthambia we ona njuĩrĩ cia njegeke nĩ cienjagwo kwoguo ũndũ ũngĩoya guoko ũguo uge mwĩroreri wa Njata TV ketwambe tũthiĩ breki tondũ twĩ haha nawe nginya thaa ithatũ ũguo tũkwamba gũthiĩ breki ririkana tabarĩa wĩtagwo kumĩria mbere hũrĩra mũndũ thimũ mũtũmĩre ka SMS mwĩre na kwa Njata ti kũru ũmũthĩ nĩ mararia ũhoro mwega mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio tũgũthiĩ breki na hĩndĩ ĩno twathiĩ breki tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ onawe no ũtũtare twĩre nĩ mwĩmenyerere ũrĩkũ we ũraigua mũndũ kĩũmbe angĩmenyerera ĩta njĩra ya kũmenyerera ũcio ũngĩ nĩcio ndeto iria tũraria namba itũ ya thimũ ĩ hau nĩ 0701 1717 17 na watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ tũkũmĩthoma na nĩ tũgũthiĩ na mbere ikaro hau nĩ tũracoka ihinda rĩtarĩ coho mathani arogoco